Maria tukuharireirie Inoro miaraho. Walikuwa wanajipiga kifua, wanajigamba ati ya kwamba wako na kura ya mlima katika mfuko yao. Watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North ya kwamba Rigathi Gachagua anaota ndoto. Mwaho wa atongoria aria mari thirikari-ini kunyururia Gachagua makiuga ndari na uge kirima-ini. Turathie mugomo uyu ni tondu thirikari yanyu nikoretwo ikimuguithia. Arigitani rungu rwaku ko kuruta mukana wa kururungana magitetia thirikari ni kwaga gukinyeria mabataro mao. No marona marima mau makware uria mahana na tariu riria ciana ciakuire twari nao kinya hau mari ainge muno mari hakuhi tatandatu. Muingi wa gatakana ororua gutetia wagarari wa watho wenji-ini wa Mahiga Kware na ataramu wa ugima wa mwiri gutariria wagagu wa guthegea kwa murimo wa kansa gatagati ka muingi Laikipia. Ngatho muno makiria mwiriri wa Inoro TV miaraho ege miega muthenya wa Jumamothi tariki 29 mweri wa 11 mwaka wa 2025 na Jumamothi ya muthia ya mweri uyu wa 11 ngakihoka ati weekend yaku no uramitwarithia na mbere na njira iria yagirire ni hinda ria mohoro ma Inoro miaraho nyingi guthomera njitagwo Gishimu Joseph na ngwihoya tukorwo tugitwarana hamwe thiini wa mutaratara uyu wothe. Tukiambiriria ni ati ngwataniro ya makanitha ma kiroho riu ni ikomithetie ngahiha na iria cireyumiririe kundu gutiganite thiini wa ithurano nini iria ciratabanirio thiku imwe hituku kuringana na ngwataniro eno iroria riu ruhonge rwa borithi commission ya wiguano na commission ya ithurano na mihaka IEBC matashokie ikinya na kugiririria guthingiriria ningi guikio ngono kwa aria othe maranyitikanire ngahiha-ini ici makiuga ati maaga gwika uguo ndeto eno ni gucora mbica njuru muno thiini wa ithurano ciukite mwaka wa 2027 ni moritie andu ethĩ gukorwo magithema kuhuthirwo ni ateti. The chaos we witnessed is worrying. Harbinger of the turmoil we are likely to plunge into in 2027 when the stakes will be higher. We call upon all the concerned government agencies, including the police, Independent Electoral Commission boundaries, IEBC, and National Cohesion and Integration Commission to be firm, impartial, proactive in discharging their functions. Ikiwa vijana watachagua viongozi ambao ni viongozi wazuri, viongozi ambao ni vijana ambao wanaelewa masuala ya vijana, viongozi ambao ni wa kujenga taifa, haya masuala ya kutokuwa na kazi haitakuwepo, kwa sababu viongozi ambao tunachagua ndio wataamua hatima ya nchi, ndio wataweza kupanga vile wana youth wanaweza pata kazi. Tugithii na mbere na ciegi uteti ucio ni ati atongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza no mathiite na mbere na kunyururia mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua na une thutha wa uhotani uria thirikari irayukirie thiini wa ithurano nini mwena wa Mbeere ya Rugongo. Atongoria ya riu maugite ati uhotani wao ni kuonaniria ati na kuga ati uge wa Gachagua thiini wa gitaru kia Mount Kenya riu ni ukinyite muthia. Theuri wa Mbogo na ndeto eno makiria. Uhotani wa Rio wa muthende wa kiama kia UDA thiini wa ithurano nini cia gicigo kia ubunge kia Mbeere ya Rugongo ni itumurite ndereti njeru kirima-ini. Riu mwaho wa atongoria makiuga uhotani ucio ni wira wa ati Gachagua ndari na uge kirima-ini. Tunasema ya kwamba Rigathi Gachagua na timu yake walikuwa wanajipiga kifua, wanajigamba ati ya kwamba wako na kura ya mlima katika mfuko yao.
watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North ya kwamba Rigathi Gachagua anaota ndoto mchana. Makiaria thutha wa gucerera aria magurarire muthi wa githurano thibitari-ini wa Embu Level 5 atongoria aya matongoretio ni minista wa utungata wa muingi Joyfrey Ruku maugite utongoria wa Rigathi Gachagua Mount Kenya ni ukinyite muthia. Kaa pale wa Munyoro na mbuzi yako na ng'ombe yako pale na uachane na watu ya mlima Kenya, na pia unjue ya kwamba mlima Kenya iko na kiongozi ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki, na iwezekani kuwa ati wakati wewe ati umetolewa uongozini serikali ndio imekuwa. Atongoria aya riu makiuga kuhotwo kwa muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia DP uria Rigathi aranyitaga mbaru ni kionereria kiega Rigathi abatie kweherera uteti kuona muingi wa kirima urenderera mwena uria thirikari irakinyaniria utungata. Na hiyo maneno ambao umesunguka hapo ukijipiga kifua ukisema maneno mingi ambayo haina msingi yoyote. Watu ya hii kona ya mlima wamekwambia mchana na sio usiku ya kwamba tunataka maendeleo, hatutaki vitina. Wanataka serikali kuwe inaendelea vizuri, hawataki poronjo ambazo mmekuwa mieneza kila wakati. Nataka kuambia wakazi wa Mbeere North, mimi ni member of parliament, ni mbunge wa watu wote, wakazi wote wa Mbeere North. Walionichagua na wale hata wakunichagua. Maendeleo nitapeleka kila mahali. Nimesema nitawafanyia kazi na mimi nitafanya kazi bila mapendeleo na bila ubaguzi. Mubunge Muthure Rio wa Muthende akiuga ni haririe gutetera uhotani wake igoti-ini thutha wa Newton Karish kuuga githurano kiu gitirari na waragania. Acha mimi nihudumie watu wa Mbeere North, wanataka kwenda kotini, wakili wangu wako tayari. Hakuna ground yoyote, na mimi niseme mimi ndio nafaa kuwa naenda kotini kwa sababu niko na picha, niko na video, hata nitazitoa kwenu kwa media kwa sababu mmeona vile walikuwa wanaleta vurugu. Kwa hivyo mimi ndio nina haki kwenda kotini. Hadi Inooro TV Jeta Theuri wa Bogo. Tugithie na mbere Akenya aria marabatara kwamukira urigitani thibitari-ini citiganite guku bururi-ini maya gwikora hatikaini nao ni kurumirira mukana wa kuiga mirothi na uria ningi urutitwo ni arigitani rungu rwa kuko wa thiku 21 ciokite. Maugite ati thirikari ni regete gukorwo magikira thairi ngirimiti ya kurutithania wira ya mwaka wa 2024 ta uria maiguanire, undu uria maugite ati ni mahinyiriirie na njira nene. Ikua wa Boshi na ndeto makiria. Mutongoria wa arigitani a gikiro gia clinical officers magomanite county-ini ya Machakos uria maugite Jumatatu ya kiumia giukite ni magakorwo makiheana notithi ya thiku 21 ya kuiga mirothi angikorwo thirikari ndigwikira ngirimiti ino kirore ta uria maiguithaniirie mwaka-ini muhituku wa 2024. Nitwacamania na twamura ati kuma muthenya wa Jumatatu nitugakorwo tukiheana notice ya thiku 21 ya mugomo, na tutirathie mugomo uyu tondu turenda tukorwo tutari wira Christmas. Kana ni Christmas turenda, turathie mugomo uyu ni tondu thirikari yanyu ni koretwo ikimuguithia. Serikali ndio imefanya tufikie hii mambo ya mgomo. Sisi hatupendi kuwa kwa barabara, mas tunafurahia zaidi ni pale kuwa kwa hospitali kuhudumia wananchi wetu. Kwa hivyo kama serikali haitaki kuwe na interruption of the health service provision across the country, let them just sign that paper. Mamwe ma maria mari ngirimiti-ini ino ni kwandikwo wira wa mweri kuri ateithiriria a urigitani matura-ini niyo UHC uriria maugite ni mubango uhatiriirie arigitani aya na njira nene. Twarikaniire UHC ni megukorwo magituika absorbed into PNP, ni twarikaniire contract ciothe nginya cia Global Fund ni megukorwo magituika absorbed. Maundu macio matiekikite mwaka mugima kuma hindi iria twathire tukiiga igoti-ini na tukirikanira ati yo ni court order consent ya igoti na tukirikanira igoti-ini ati maundu macio ni magakorwo magikwo. Mathiete na mbere na kumenereria thirikari makiuga ndiri na wendi mwega wa Mukenya gukorwo akiamukira urigiti kuona ingikirite kirore ngirimiti ino arigiti aya matingeiga mirothi. Koguo nie kiringienda kuria andu aitu ni ati mamenye thirikari ciao, thirikari nene, thirikari ya county, the CS
na PS yake na mwena wa governors matire na bata nao matire na bata wa gutigirira ati ugima wao wa mwiri ni urakorwo kirorwo tondu maundu maya maratuma tukorwo tugithie mugomo ti maundu magirwo gututwara mugomo-ini. Shawapatia service ya 21 strike notice, kama watatimiza basi hatuna budhi, tutaendelea kuzunguka kwa siku 21. Tutahakikisha tumefikia gatuzi zetu zote, na siku ikitimia kama hawatakuwa wamefanya hivyo tutafunga hospitali yote. Maritia o mari kaunti-ini ya Machakos hindi ya kigomano kia atongoria arigitani aya aria maumite guothe bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV riekwa njitikaga ikua wa Boshi. Tugithie na mbere mubunge wa Kimilili Didmas Barasa riu nionekete akiambiriria kwihurira ndebe aningi kumereria matagiturwa kia ugavana wa kaunti no ya Bungoma. Barasa ugite ati aikaria Bungoma maturite mahenetio kwa miaka mingi hatari na umithio ona umwe wonekete na riu ni ihinda rikinyite ria gukorwo magicenjia ona. Barasa ningi ni kwa kahinda gaka augite ihinda ni ikinyu ria uteti wa gicigo giki kugaruruka kiuga ati riu aikia akura mararora wira uria mutongoria akoretwo agiruta mugaru na hau kabere riria andu marakoragwo makiugiriria na kiama kiria ari. Muingi wa Bungoma arauga urenda atongoria aria mari na ndumiriri na mibango ya kurehe uthii wa na mbere na atongoria marahingia ciiraniro. Maenge mmemasha kama nyalingo enjaleli yo balanzi bali ile tawe ana bangi kone. Wananchi wa Bungoma wamekataa viongozi ambao wameendelea kuguza matumaini miaka nenda miaka rudi. Wanataka suluhisho ya matatizo ambayo wananchi wanapitia kila siku. Kina mama wameamua kwamba wanachagua kiongozi wenye maono. Vijana wanachagua viongozi wenye kuwatafutia kazi. Wakina baba wanachagua viongozi wenye mwelekeo. Na muingi wa kaunti ya Laikipia ni uretio gukorwo makihemberia unduire wa guthimagwo murimo wa cancer mahinda kwa mahinda na niguo gwithemana naguo na ningi aria mangikorwo mari naguo makambiriria urigiti o gatene kuringana kana ni ritana rikitio thiini wa kambeini ya urigiti utari na marihi gicagi-ini kia Majengo tauni-ini ya Nanyuki na kuria aikaria Majengo na matura maria marigiceirie mathomithitio mithemba itiganite ya murimo wa cancer na ningi magatarwo uria mundu angihota gwithema na murimo uyu. Githoi wa Wairimu niwe wina uhoro makiria. Kabeno yo rigiti utari marihi itafanitio ni gikundi kia ayuthi aria makoragwo makiaririria maundu megiĩ utongoria wa Laikipia nenda-ini kia Laikipia Opinion Shapers mari na muoroto wa kurehera muingi urigiti hakuhi. What I realized is that we might be very afraid of going for cervical cancer screening, especially cervical, but I am surprised that the community really wanted those services. Gitumi kiria kiratumire twike medical company gukorwo ni tukoretwo mwaka ucio twikite online mishango mingi muno ya online ni undu wa arwaru aito either aciari kana aria tuciaranirwo nao makoretwo marwarite murimo wa cancer na tugeka mishango mingi muno na nieta muigi kigina ni nyamukirite makiria ma ta milioni ta igiri uguo ni undu wa andu aria makoretwo mari arwaru. Maugite andu aingi makoragwo mari na mirimu itiganite indi makaga kumenya na aria angi makaremwo gukinya thibitari-ini. Ungirora nginya andu aria maroka hai ni andu need ni andu marenda services icio akuhi nao tondu ungikora ni andu marathi thibitari magakora shandira ruta wira na matingihota kureis mbia iria cia kuheo matibabu kuria nikio rona muthi ni mokite kwa wingi tondu kuma kiroko nginya mathaa maya ma miaraho ni ukuona ni tuhotete kuona arwaru makiria ma 500 ni kuga atiri ani arwaru aria maraikaraga micii na andu aria matangira afford guthii thibitari nigetha matrito na nginya raini iria cia hakiu ni kiu nene muno no maroka matitirithetie bata wa andu guthimwo cancer itiganite niguo kunyihia garama nene ya kurigita murimu uyu. Mundu aramenyeka atia agia na cancer stage 4 niki ataramenyeka stage 1 turoga ni tugwika medical camp ino niguo twanjie na kindu kiria twetaga preventive twambiririe o haria kiambiriria mundu amenyeke wina cancer kuma kiambiriria akorwo nduriri ni atia ungihota gwika akorwo winayo na haria kinyite ri ni mitaratara iriku ukuhuthira niguo gukihuthahuthia murimo uyu. CC wogima wa mwiri wa Laikipia Albert Taiti ni atugiritie ikinya riri ria mbeu njithi akiuga cancer ni murimo uratamba na ihenya uguo muingi wothe ni urabatara guthimagwo mahinda kwa mahinda niguo kuwithema. Tunahimiza watu tuweze kufanywa screening ya mapema kwa sababu kutibu kansa ni very expensive, ni gharama kubwa na hakuna uhakika kwamba
tutapona kabisa, lakini ikipatikana kwa mapema, kupona ni rahisi sana, kwa sababu hizo cells zinaweza zikanunika. Hindi urigiti uyu andu 2,000 ni magite na mweke wa guthimwo na kurigitwo mirimu itiganite handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Laikipia. Njitagwo Githui wa Wairimu. Na atongoria kiama kia arutani ha thukuru cia muthingi kia Nati riu nikiuritie thirikari uthingatithia uiguano na uria maiguithaneirie na arutani mbere ya mathomo macokereirie tamu ya mbere mwaka ukite wa 2026. Oho arutani aya marenda thirikari imataririe wega uria thama njeru ya insurance yao kuma Minet nginyagia SHA ikumateithiriria kuona gukoretwo na mateta maingĩ kuma kuri muingi ma ati mubango uyu nduraruta wira uria kwagĩrĩire. Maritio hende ya mucemanio uria uratafanirio mwena wa Olkarau tore mwandiki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo gũkinyaniria thama ya insurance ya ũrigitani ya arutani kuma Minet nginyagia SHA kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa Dithemba. Arutani a thukuru cia muthingi rungu rwa ngwatanĩro yao ya NAT marenda thirikari imataririe wega uria mubango uyu ugukinyanirio. Maugite insurance iria makoretwo makihũthĩra ndikoretwo na mageca toria SHA ikoretwo naguo, undu uria marenda thirikari imurike keri mbere ya kukinyaniria. Otoria president yatwirire ati nyakwenda tume Minet nigetha tuthie SHA na twetikanĩria ati maundu macio mothe ma SHA mathie marorwo ringi na mathondekwo nigetha mwarimu agithie thibitari agathie athondeketwo na ihenya maundu macio makorwo magĩrĩire. We have the implementation of Public Officers Medical Fund Scheme, which is starting in the month of December on December 1st, taking over from the previous teachers medical scheme, which is coming to an end. As a union, our work is to monitor to ensure that the gains that the teachers were getting in the previous medical scheme is not lost, and any additional gain that the teachers can get is also given to the teachers. Maritie keheri-ini ka mucemanio wa uria utafanĩirio taũni-inĩ ya Olkarau kuria mathingatĩte thirikari gukinyaniria uiguano wao kuhitukira CBA ya mwaka wa 2021 na 2025 uria warĩrĩirie kuongererwo kwa mĩcara yao. Oho no morĩtie arutani a memba kĩama kĩu kwĩyandĩkithia na mũbango wa nyũmba cia raithi nĩguo Boma Yangu ta ũrĩa merĩga kwĩrĩrwo nĩ President William Ruto nĩguo magunĩke. Nĩ ũhoro ũrĩgie mũtwandĩki wĩtagwo Teacher Service Commission twakĩarĩria ũhoro wa promotion ĩtuĩke nĩ kaũndũ kaumanĩrĩte biũ atĩ mwarimu mũnene wa primary school ndakahingagĩrĩrio D1 auma D1 athiĩ nginya D5 tondũ rĩu nginya wĩra wake nĩ ũingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra nginya mathukuru marĩa metagwo junior secondary junior school marĩa metagwo junior school tondũ head teachers icio no marũgamagĩrĩra mathukuru macio. Every teacher get in whichever part of the republic where you are, register with the housing scheme through what we call Boma Yangu, so that we can follow up on the directives that the president had given of the 20% allocation for the teachers. Maundu maria maguturehete guku muthenya wa umuthi maundu megie kuhaicio ngathi kwa arutani, maundu megie ugima wa mwiri wa arutani, na no twerekeire kinya ithurano iria iroka mwaka uyu ungi no tukite gucira nigetha tuheane mwerekera uria tugukorwo naguo. Ngiriboti Inooro TV kuma Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Tukiuma kũu mwena wa Olkarau nao aikari a Ololua na Gataka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ morĩtie mawatho ma wenji wa mahiga thĩinĩ wa Kware makorwo makĩrutithio wĩra nacio honge citiganĩte ithinge mahoro ma ungumania na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magitĩra mũingĩ ũgwati-inĩ ũrĩa ũngĩthĩngĩcĩrio nĩ marĩa matũrigicĩirie. Marauga atĩ matũire na kĩgirĩko kĩingĩ kuona atĩ andũ aingĩ manakuĩra thĩinĩ wa marima ma Kware na iria cicokaga gũtiganĩrio humbikwo na muno makiria riria kwara riũa na riria kwaura nyamu cia mai-inĩ cikambia gutua Kware ici woikaro mwerũ. Wacuka wakiarie nĩ acerete mwena ũcio. Mwena wa Ololua na Gataka ndeto ya wenji wa indo iria ciumaga Kware-inĩ na iria yambĩrĩirie o ta itherũ yagarũrũkire na gũtuĩka biacara, no kũrĩ aikari ya gũkũ orori ĩkiumĩra Kware-inĩ ĩrurumũraga ironda ngoro-inĩ ciao ya arĩa matereire mĩoyo yao kuo, na ta mwaka ũyũ
Andũ 8 makuĩrĩire kware-inĩ cia Ololua na Gataka, ũgwati wa nyamũ cia maĩ-inĩ kwĩhitha kuo rĩrĩa kwaura, mĩtuthũko ya mĩrimũ ya maĩ gatagatĩ-inĩ ka mogwati mangĩ. Tondũ nĩ ruo rũingĩ mũno rĩrĩa mũgũte mũndũ na ti thabarĩ athiĩ akuora ũguo ndagacoka mũtikamuona, na nĩ rĩrĩa arendekana nĩ bamĩrĩ yake kinyona andũ othe itũra-inĩ nĩ ruo rũru mũno. Aikari gũkũ maugĩte manageria gũkaya, ĩndĩ makaya mao magwaga matũ-inĩ mataiguaga, kuona wĩra no ũthiaga na mbere kware-inĩ ici. Kama inatusaidia hiyo makwale ifunikwe, tuzuie vifo za watoto wetu. Kũringana na thathauri a watho, marauga ũyũ nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa ũtongagia amwe kumana na kũgonderera kwa honge itiganĩte. Kũringana na atongoria gũkũ, thirikari ya Kajiado nĩ ĩrutĩte marũa ma kũrũgamia wenji kware-inĩ ici, ĩndĩ ona thengia wa maya wĩra no ũratwarithio na mbere. Kĩũria kĩnene arĩ kĩa nĩa magunĩkaga gacagaca-inĩ ĩno. Kuna makubaliano kwamba kware ziweze kuzibwa, rehabilitation endelee kufanywa, na hii si ya wachache ama si ya wadogo na wakubwa wanaachwa. Hii ni shughuli ya kila moja. Ili indicate every quarry, every mining, and that place ni one of the mining area ya Mawe na Kokoto ambazo zinafanya shughuli kadha wa kadha katika hii jamhuri yetu ya Kenya. Arĩa makuaga indo kuma kware-inĩ makiuga thirikari ya Kajiado ikoretwo ikiamũkĩra mbeca ona hatarĩ rĩthiti kũgerera kũrĩ maobitha ao a mĩgĩko, ndeto ĩrĩa ĩracora mbica ya ungumania na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Thari akaunti nĩ iregeragia mũkwa wayo kwaria ma, tondũ ũngĩrora ta rĩu haha nĩ hagera thigari cia kanjũ matindaga magĩthiũrũrũka kũndũ gũkũ, na no monaga mahĩtia marĩa mekuo handũ ta haha harĩa hathikirwo, no marona marima mau ma kware ũrĩa mahana, na ta rĩu rĩrĩa ciana ciakuire twarĩ nao kinya hau marĩ aingĩ mũno, marĩ hakuhĩ ta 6. Kũringana na athĩngĩcĩri a marĩa matũrigicĩirie, wenji wa mahiga kware-inĩ ũtarĩ mũhĩtũkie kana ũtarĩ mwĩtĩkĩrie ũtigaga mahoro manene ma ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Tumeathiriwa, tumeathirika, tumefinyika, tumeumia, and we want answers from the NEMA, we want answers from environmental department ya county ya Kajiado to know if the orders that were issued were only for the chosen few, ama this was for everybody who is doing mining in this county. Gũkũ aikari magĩthiaga na mbere na gũikara na guoya, atongoria nao magĩthiaga na mbere na kuorotana, nao enji magĩthiaga na mbere na kũrikana thĩ makĩria. Ololua na Gataka gũgũtũra kũrĩ kĩonereria kĩa ruo kĩa ũrĩa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũratwarithio na mbere, ĩndĩ gacagaca-inĩ ĩno kũrĩ ona arĩa maragunĩka, na tiga watho ũnyitithirio thing'a, aikari mamenyererwo namo mahoro ma ungumania mathikwo, wenji ũyũ no ũgũtwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa KRA. Riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩthiĩ gũikĩria nayo, no ndũgathiĩ kũraihu tondũ nĩndĩracokereria na mohoro mangĩ maingĩ marĩa twĩ namo na marĩa tũkũharĩrĩirie. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Kote nchini mbele
Kenya Twende Mbele. NCBA. Go for it. Wait. Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma mishumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marehi guothe bururi-ini na marehi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na nĩ atĩ aciari rĩu nĩ morĩtio kwaga gũtiganĩria wĩigĩrĩrĩki wao harĩ ũreri wa imwana na iria cirĩkĩtie kũgimara. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri a kĩama kuma kũrĩa mwena wa Thĩka na arĩa maugĩte atĩ namba nene ya aciari nĩ makoragwo magĩtiganĩrĩria ciana ciao wona ciarĩkia kũrua. Athuri aya maugĩte atĩ ici no ciana nini na nĩ marabatara motaro ma mũciari. Moses Gigi ena ndeto makĩria. Matongoretio nĩ kĩarie wa Gacengeci na ũrĩa nĩwe patron wa kĩama Thĩka. Athuri aya maugĩte imwana ici ciaya kũregenyũka mĩgendere yao cingĩaga gũtungatwo nĩ aciari yao. Koguo nĩ ingĩhoya rita rĩrĩ aciari mumenye mwana ũyũ ũguo ũrona mahana ũguo ti atĩ matuĩka arũme ta mũthuri guo kana we baba wao wĩcirie nĩ moigana na mwana ũyũ wĩna wĩra mũnene mũno wa kũmenyaga mwana ũyũ nginya harĩa athire akiuma cukuru agereire ha no macemanirie nake. Rekei mwana wa kahĩĩ akũre akĩmenyaga atĩ na njĩra mwanya ena wĩigĩrĩrĩki. Na niĩ ta mũrũgamĩrĩri wa itũũra rĩrĩ na speaker wa Kiambu nĩ tũraruta mbeca cia kũnengeraga athuri aya mathomithie ciana. Nakuo mwena wa Juja Famu athuri makĩũria aciari gũthomithia ciana ciao rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Magerie mũno makorwo makĩhũthĩra rũthiomi rũrũ ndĩraria mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa kũgitĩra rũtikahuke. Kĩrĩa kĩngenetie nĩ mũno rĩrĩa ciaingĩrire gũkũ itioĩ Gĩkũyũ ona kiugo na kĩmwe no ũmũthĩ ũyũ cikiuma gũkũ aciari yao nĩ mona ciana ici nĩ ciauma ciũĩ Gĩkũyũ. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kũrekereria imwana 44. Ndagĩtarĩ Mũngai wa Mbũrũ akĩũria aciari kwaga gwĩkĩraga ciana cia tũhĩ nguo ciramanyita amu nĩ ciracerithĩria gũkũra gwa ciĩga imwe. Rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mwana atige kuohagwo pampa tondũ hau nĩho hathũkĩtie mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mĩthugumĩra yaihuga aikare nayo mwĩrĩ kĩga gĩake nĩ kũnyiha kĩnyiha ũguo na nginya tũthurarĩ tũtũ twa thĩinĩ nĩ matige gwĩkĩrwo thurarĩ iramanyita. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV kaunti-inĩ ya Kiambu.
nani njĩtagwo Moses Ngige. Aya ciari makirore imwana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mihango yothe nĩ ĩrarũgamire hwaĩ wa mũthenya wa ira kũrĩa taũni-inĩ ya Mwea. Mashabiki ma Inooro TV marorete kĩrabu-inĩ gĩa Quiff South Station Lodge mũgithi wa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya umemerekia wa Inooro TV. Nĩ maragĩire na mweke mwega wa kũmenyana na memerekia Inooro TV gũkũ magĩcanjamũrwo nĩ aini mega ta Shoba Junior, Mike Muremi, Wacuka wa Mũcendo gatagatĩ ka angĩ. Inooro TV ĩkoretwo ĩgĩkinyĩria mwĩroreri mwega ũyũ thĩinĩ wa matũũra matiganĩte tũgĩkũngũĩra hamwe. Tukima mwago-inĩ wa Inooro TV, oho matanyihĩire 69 rĩu nĩ marekereirio kuma njera-inĩ ya Garissa na rĩu marĩrutaga wĩra wa ũkũria wa matũũra gwa kahinda karĩa gatigarĩte maume njera arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mũhatĩkano wa oho thĩinĩ wa njera guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria oho aya, mũcirithania wa igoti rĩnene rĩa Kitui Lucy wa Rũgũrũ orĩtie oho aya gũkorwo magĩikarania wega na mũingĩ na ningĩ borithi na atongoria a wathani wa matũũra nĩguo kwaga gwĩkora thĩinĩ wa njera o rĩngĩ. Maina wa Kĩhara nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩyo. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mũhatĩkano wa oho njĩra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũrekereria oho arĩa marĩ hakuhĩ kũnina cioho ciao na kũmatũma magatungate kĩoho kĩao nja wa njera. Ni kufuatia amri ya jaji mkuu ambaye ameamuru ya kwamba baada ya kila miezi mitatu mahakama itakuwa inafanya kikao cha kupunguza mrundiko wa mahabusu katika gereza zetu. Na mwezi huu wa 11 ulikuwa umetengwa hasa kama special month ya kupunguza, kwa sababu wale wafungwa wako magerezani mwetu nchini wamesiti kiwango ambacho magereza hizo zilitengwa ama ilichengwa iweze kuhudumia. Njera-inĩ ya Garissa oho matanyihĩire 69 nĩ marekereirio na magũtungatĩra kĩoho kĩao nja wa njera kũrĩa marĩrutaga mawĩra ma ũkũria wa matũũra gwa kahinda karĩa maratigarĩtie marĩ thĩinĩ wa njera. Wale tunawaachilia tumewapea mawaidha mingi ya kwamba waende, ya kwanza ni kutumikia hiyo kifungo, tena kusikizana na raia. Juu raia wakiulizwa pia wanakubali ama wanakataa, yule mtu amefungwa aende akafanya hiyo kifungo ya community service. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria oho aya, mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kitui Lucy wa Rũgũrũ orĩtie oho aya kũnyitanĩra na mũingĩ na maabitha a borithi hamwe na atongoria a wathani wa matũũra nĩguo matigekore o rĩngĩ nĩ macoka moko-inĩ ma watho. Tumewaambia waelewane na polisi, juu polisi wanajua hao watu vizuri sana, wanajua wale ni waharifu na wale wamerekebika. Kwa hivyo tunakusanya report ile inaandikwa na maofisa wa probation, lakini unaona ukiwaachilia wanaweza enda hata kufanyiwa mob justice. So tumewasihi, tumewaachilia waende waishi vizuri na family, waende waishi vizuri na community, machief na pia na wale watu walikuwa wamekosea. Gũkĩrĩa ũguo oho angĩ 11 nĩ magĩte kanya ga kũrekererio kumana na mateta ma aciari ao na arĩa mamohithirie. Andũ itũũra na macibu ma matũũra mao nĩ magĩkũa maya gũkorwo matarĩ mararũngĩka mĩtugo yao. Juu tulikuwa na idadi ya watu 11 wafungwa, hatungeweza kuachilia kwa sababu wakienda huko nje ama walikuwa wamepewa kifungo ya nje na wakaenda na wakakosa tena wakarudi hapa, hao tu kuwapea. Oho mũcirithania wa igoti rĩa Garissa John Yego nĩ ũrĩtie mũingĩ kwamũkĩra oho aya hatarĩ kũmathutũkania, kuona nĩ macenjetie mĩgendere yao na rĩu nĩ andũ mangĩtuĩka bata thĩinĩ wa ũkũria wa matũũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.
Nao andu mugwanja riu ni makuite na magana ma mahiu kuiyo hindi ya itharika ria wici wa mahiu kuria kaunti-ini ya Meru. Amwe aria marakuire ni hamwe na afitha atatu aria marangagira mutitu kuringana na muikariri giti wa arithia mahiu kaunti-ini ya Meru urayukaine ta Charles Kamwibua augite ati andu eri marerikana kuragirwo mwena wa Igembani na acio agi atano maratera mioyo yao kuria mwena wa Garemara kaunti-ini ya Isiolo thiini wa igeria riao ria gwethana na gucokia mahiu mao maria marayitwo. Wale wanapambana upande wa Igembe Central, wengine wanapambana upande wa Tigania East. Majambazi wengine nao walivamia Buri East na kuingia kwa boma moja ya mchungaji, wakahama na ng'ombe 19 na mbuzi 22. Kisha baadaye walipokuwa wakiondoka na wale mifugo, wakapitia kwa jirani wakachukua tena ng'ombe wengine 7 wakaenda nao, lakini vyombo vya usalama vilikuwa ange na moja kwa moja wakaweza kupigana, na hadi tunapozungumza hivi sasa kati ya wale ng'ombe wote 26 ambao walikuwa wamechukuliwa, ng'ombe 23 wamekwisha rudishwa, na kati ya mbuzi na kondoo 22 ambao walikuwa wamechukuliwa, na kondoo 20 wamekwisha rejeshwa, na maafisa wangali wako katika maeneo yale ambako wale wawevi majambazi wamejificha. Wanaendelea kuhakikisha ya kwamba wale majambazi wamepambanwa nao na mifugo wote wamerudi. Nake President William Ruto umuthi ni athurimete tabarira cia uthii wa na mbere thiini wa gicigo kia ubunge kia Ijara kaunti-ini ya Garissa guku agithie na mbere na kwirira aikari a Garissa tabarira cia uthii wa na mbere kinyanagia waki wa nyumba cia raithi horodumwe na waki wa macukuru mwena ucio. Akiaria hingo ya kuhingura cukuru wa airetu wa Yusuf Haji gicigo-ini kia Ijara, President ninge ni athiete na mbere na gutugiria wendi mwega wa aikari kuri githomo kia airetu. The biggest resource we have as a nation is our human capital. Na ndio nilisema juzi katika bunge ya kwamba kati ya mambo ambayo lazima tushughulike nayo is to develop the highest professional human capital in Kenya by making sure that we have men and women with the highest possible skills in science, in STEM subjects, in research, in development, because that is how we are going to use that resource to develop our nation. Na ndio sababu hiyo tumeongeza pesa ya masomo kwa Kenya kutoka bilioni 500 3 years ago to bilioni 700 this year. Nayo fegi ya Equity ni mataburitwo ta fegi njega ya mwaka thiini wa ngerenwa cia AfriSafe. Fegi no ya Equity ihotanire ngerenwa ino kumana na kwirutaniria kwayo na to maundu-ini ma wigithia indi ona ningi kurimira iheo cia utongoria wa ayuthi, umenyereri wa maria maturigicĩirie na oho ugima wa mwiri. Please give them an extra hand. In the pricing category, and as well as Naguo bururi wa Kenya ni ugwetetwo ta kiingiriro kinene gia thoko ya gitaru kia Afrika ya irathiro, na kuria ningi iguciriirie ahuthiri na motungata ma wonjoria na guigithia muno makiria ma milioni 350. Akiaria hindi ya kigomano kia makiria ma aigithia 300 guku mucii wa Nairobi, ningi kiria kiguciriirie ahuri a biacara kuma mabũrũri 35. Mũrũgamĩrĩri munene wa bengi ya Equity uria wikaine ta Dagitari James Mwangi ni oretie aigithia ake mabũrũri ukorwo makioerera gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro ta gĩtarũ gĩkinyanĩirie thĩinĩ wa ũigithia, kiuga atĩ bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa marigicĩirie marĩ na ũhoti mwega mũno makĩria wa ũigithia gwa kahinda karaya. Thank you. Tap that for me. You have the power now. If my faithful Tanzanians are finished, everybody else should finish. That is not why. As Kenya become a regional hub
our financial system must transmit that hub effect to the entire regional market. And I'm really glad that the Kenyan financial system has started to deliver on our dream of Nairobi becoming an African regional financial center. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka niweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. At RFH Cancer Center, we offer personalized chemotherapy care treatments designed to fight cancer's toughest battles while protecting your strength and spirit. Our team of resident oncologists and dedicated healthcare professionals are always by your side, day and night. Through every movement, every question, every victory, you are supported, guided, and never alone. RFH Cancer Center, your treatment, your strength, your journey. We, kimwana, higura guku nyumba ni yakwa, na ndurihite rent, kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati buratiko? Kwa Waraka Homes, ona guku uraikara nio manyendeirie. Nuno uri wiganire guku. Ukaga kuonia handu ungigura hatuike haku. Kondo tikungi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title necio ici tuhurire thimu 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana utucerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wigwatire handu ngita haku. Niko na watoto watatu. Wa kwanza Dishon pandia kukula alisumbua. Shule ya kuli na pia nyumbani ya kuli. Ikafika anajaza chakula kwa mdomo inakuwa maji. Anajaza amizi na pia kukula shida, mtapanda nesters akilishwa akirudi. Kwa nyanyao amepelekwa. Kwa nyanyao kuna wajukuu wengi. Nyanya anapakulia kila mjukuu. Anamwambia ule mtu atakula nitampigia makofi. Unapata ni motivation. Nyanya yake au wajukuu, ndugu yake, kama si hao ingekuwa bado kazi ngumu. Nimekuja kujua effort ni jamii. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Abui, ithe ndui ni ngwendete. Ti njui. Ithe ndui ni makagira rucio rwito. Na kamenya heno ndurenda. Ndirenda ungurire mugunda. Urendio ni Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagika 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Ibandiri Masinga bypass. Si hakuhe na mashukuru. Mai ni maige biyo. Na thitima ciekuo. Na beacons na barabara ni thondeke wega. Kirigana ria 95 wagura cash. Na wariha na installment. Ni ngiri 230. Ukaigirira deposit ya ngiri 50. Nayo balance ri ukariha na mieri 6 tu. Namba ne 0768999333. Na ni ngukugurira. Kana tumacerere wabici-ini ciao Greenspot Towers haria bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Kuri mwedi wa mathako, timu ya Nairobi United ni tafanetie mehariria ma muthia ari mbere ya ngucanio ya muthenya wa rucio na timu ya AS Maniema Union thiini wa ligi ya CAF Confederation Cup. Eno ni ngucanio ya keri ya ikereka ya makundi ya mbere, anake aya a coach Nicholas Muyoti magitorio mari ugenine ni Wydad AC ya Morocco kiumia githiru. Coach Muyoti ningi ni atanyite anake aya ni korwo magikindira uhotani wa rucio akiuria mashabiki ugekinyia na njira egwete.
So itakuwa tough challenge kwanza, kwa sababu ukiangalia standings ya group I think hao ndo na second kwa sababu walifungaza mtuni. So tuko na a big task mbele yetu kwa sababu it's a must win kwanza, kwa sababu tuko home, lazima tu showcase what we have tukiwa kwetu pia, na pia another challenge ni a big task kwa sababu lazima to make sure tuna score because last game hatuku score. I think Sunday will be a very tough one. Maniema, they won their first match against Azam at home, 2-0. For them to get a draw, it's a plus. They'll have 4 points. And for us, we want to minimize that. If we can get a good result to get 3 points at home, there is no halabaloo. We want to get the 3 points so that we can be in the race for the group stage. And I believe it's a team that is very experienced. They played last year Champions League, African Champions League. Aya, na riboti ĩyo nĩwe gũteithĩranĩria mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho, na ngakĩrwo atĩ Simon K nĩ ekwĩroragĩra na njĩra nene oro ũndũ ũmwe na Josephine Wanjikũ Kĩmani kuma kũrĩa mwena wa Gĩtĩĩ, na nĩ ageithio nĩ Njeri wa Ngotho kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩ na ngucanio harĩa mendete ligi nene ya Ngeretha, tondũ kwĩna Manchester City, Leeds United gakĩona Brentford megũkorwo na Burnley, Sunderland makorwo na AFC Bournemouth, Everton, Newcastle, Tottenham megũkorwo na Fulham. Rũciũ nĩguo ndĩraigua gũgakorwo na Bara, Arsenal, Chelsea. Ũgĩe na hwainĩ mwega na mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, tũcemanie kiumia gĩũkĩte.